Ndakugithia mwiroreri wakwa na ni nduoka ringi nawe nigetha tugayane kiugo. Uyu ni Irene Worms na ino ni Touching Lives. Haha niho ngwiraga ati nitumagiriria andu wanagerera kaundu wi hau ukaigua wi thi muno ni tondu mundu uria guka haha ni egukumiriria. Hihi ukamuona ukaigua ni urenda kumenya ni atia ambiriirie kana hihi handu aikitio Ngai akimuruta. Umuthi ndina mugeni na ni kairitu gathaka keho we Ngai ateithitie na ni njui ni ukwenda kuigua kuria Ngai akarutite. Nyambu Flo. Yes. Kuhana atia? Kwega pio. Ndio maragithania guo. Karibu sana. Thank you. Uko kwa Touching Lives. Na ni gwethete. Neke njuge maundu maya yani pandemic ino ni tumite andu mehithe na ngadira kiriri mainene muno. No ni wathakara. Thank you ni Ngai. Ria twirigaine ndwa. Ndiahianaga ũũ. Heri irio ngi. Ni andu ni marambite kuhingira riu no kuria. Ona guthakara muthakarire wi iguru. Thank you. Otherwise, I'm good. yes. Yeah. Karibu sana. Asante. Riu ri. Mwiroreri witu ri. Ni atereire muno. Akuigue. Batwire Nyambu Flo aciarirwo ku. Nyambu Flo aciarirwo Njoro. Itura ritagwo Njewathe. Na tutigarire muno kuu ni twacokire tugithama tondu Njoro ni taga tauni na ni twena mugunda kundu gwitagwo Piave. So twauma kuu twathire tugiaka gwitu kundu gwitagwo Piave na riu kuu nikuo ndathomeire ngirikiria. Yes. Ugo riu Piave nikuo riu mucii. Riu nikuo gwitu mucii. Okay. Piave center. Tuikaragwo center-ini. No ni mashamba-ini ndire Bontao. Ndire Bontao. So na mwanyona ngicire guku ndikoragwo ndi Bontao. Na murura uga wi born kuria tauni. Acha. Na riu ri Nairobi ri wokire atia all the way from Piave. Nairobi hihi wokire atia? Nairobi ndokire tondu ndi gicagi he muiritu wa okite Nairobi mbere na arutaga wira wa nyumba. So muthenya umwe ndi gicagi ndirathomithagia natharĩ no ni ndekite ino witagwo ECD. Okay. Ayoka kinjuria he mundu uyu ngiruta wira wa guthomithia wa nyumba Nairobi. Ngimwira arihagwo mbia cigana akinjira 3,000. Na tondu ndarihagwo 1,000 gicagi-ri natharĩ-ri ngiona 3,000 ci nyingi ngimwira ni ndiho. Kinjira wi muthomu ndungithi wira wa nyumba. Ngimwira ni nguthi. Na uguo niguo ndekorire Nairobi itura ritagwo Ngong'. Ndokire as a house girl. Wira wa nyumba, house girl. Yeah, na 3,000. Okay. Na riu hindi iyo ri ni wira uria wona ati niguo ngiguteithia tondu riu kicagi urona 1,000 na haha ni werirwo 3,000. Ucio niguo ndona wina mbia nyingi muno no kimenye house girl ndurihaga rent na nduguraga irio. So ni ndonire 3,000 ri ni kuhota kundeithia na ndina mwana ni ndikairitu. Okay. Na ndina gwitu. So ngiona 3,000 no cinjikire kaundu. Hindi iyo wina mwana? Yes. Mwana wa mutiga ku? Ndamutiga na aciari akwa. Okay. Hindi ukaigana atia ni kanini? 5 years. 5 years. Riu ri hindi iyo urathii ri tuge ni musukumo tu wa kurera mwana waku ikwenda urenda muno. Maundu mangi wonaga andu makiruta ni wonaga mundu akirimia mabuti ukona mundu akihurira andu nguo. Mutumia wothe ni akoragwo na story behind ni akoragwo ciana ciake. So na ni ndokire nyoneka ni kuhota gwethera mwana wakwa muturire mwega. Ndarutaga tondu wa mwana. Ari tondu ni ndaigua gufocus muno na mwana ri kahatari mundu ungi hihi wa guteithagia uhoro wa mwana. Acha atiri mundu ungi tondu riria ndagire kuma hindi yo mwana kicio ndanjaririe ringi. So time yothe ya pregnancy na ndari Nairobi ndathite college. So time yothe ya pregnancy umenye ndiari na mundu ndahuranire na situation yothe ndi wiki nginya gwituka ni ngugia mwana na ngicoke gicagi. Ugo ri mwana ri wagia ihu ri uria gwa your parent ri ndire kuo tondu no igwa ndi Nairobi. Okay. Ndi Nairobi ndokite kwa brother yakwa. No ndi ndamenyire ndi na ndari. Ngithi kwa friend yakwa Slam gacagi getagwo Kangurwe arihaga nyumba 300. Kau geku hihi Ge Kayole. Okay. Handu thutha hetagwo gacagi Kayole 1 handu getagwo gacagi Kangurwe. Nyumba cia mabati nyumba cia ndoro cikomborithagio arihaga 300. So ngithi ngimura ndi ndanda na no agwitu gicagi akinjire ndukamake ni tuguikara. So wira uria arutaga ri andigagira gibao kana 10 muthenya. Okay. Icio nicio irio. So ngikara nake ihinda riu riothe na funny thing ni Irene mwana ucio wakwa tondu ni ndikairitu ni ruwe form 1 ndiathire clinic nani. Ona ritona ri. Acha tondu ndingi affordire 800 maria ndetirio ndathibirwo AIDS ngiandikirwo indo ngimurini kama pesa ngapi zenye ndapigwo 800. So ngiuga ndigacoka tondu ndiari tondu ri kindu ni ndire na muthenya uria wakinyire wa kuheo mwana ndi kwa mwiritu ucio
hwainĩ ngĩigua ta ndaigua ũndũ ngĩmwĩra njoki he ũndũ ndaigua agĩthiĩ gwĩtana na neighbor mandagia cang'arĩ makorire hĩndĩ mwana arauma nyũmba so makorwo hĩndĩ mwana arauma nyũmba na marĩ ta arebi mwana agĩkiuma makĩmũtinia kĩrĩa umbilical arebi aya mamũtinia no ũramenya nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo njogu kugu nĩ tũikarire makĩũrania ha njogu ngiuga kaĩ njogu nĩ ndũĩ na nĩ arebi yes so ngĩambi kũ bleed kĩraĩ kĩmwe gĩkĩihũra oh god ngĩrwara magĩkiuga nĩ mandware thibitarĩ ngarorwo tondũ nĩ placenta nĩ yaregera nda mathire gũtiarĩ mbia cia boda boda kana taxi so manguire ũũ ndathiaga ngĩmbirindagi bara ngĩkinyio thibitarĩ Kayole One Hospital ndagĩtarĩ anyona akĩmoria atĩrĩrĩ wapi kadi ya clinic nĩ ndĩ ndathi ngĩmwĩra iko nyumbani so ngĩrutwo makĩmera mtakuja asubuhi kumchukua na hiyo kadi no Ngai nĩ wakĩama tondũ mũthenya ũngĩ moka manjoya ndagĩtarĩ ũcio ndarĩ ho gũkĩte ũngĩ akĩnĩ release na akĩhe notification so mwana wakwa akĩgĩa birth certificate na atathiĩte akĩgĩa birth certificate na rĩu aya maragũteithia rĩ yani tondũ andũ aya nĩ njirani mũtioaine wega no tondũ rũga nĩ arĩ ta refi tatuhega scenario kanini karĩrĩ ka mũndũ hihi ona slum maita maingĩ atumia acio makoragwo na attitude ya don't care nĩ tondũ wa mathĩna na maũndũ maingĩ mahĩtũkĩire so na ĩrĩa ndagĩa mwana nĩ oka rĩ manjũrie ndĩ amuoha kĩ nĩ ndamanĩire fulana yako ndiarĩ ona ki ndamanĩire jumper kĩurara ngĩmera ĩno nĩyo mũkũmuoha nayo ĩyo nĩyo show nĩyo nguo nĩyo kila kitu na mationire tarĩ ũndũ tondũ nĩ arebi mamenyerete maisha mau ndũrĩ na nguo ona ĩmwe ya nduteko ndirĩ ona kĩ tondũ ona ndingĩarĩ na mbia cia kũhiũrio ndiarĩ ona ndugu na ndĩkwene na mũirĩtu ũcio arutaga cibarũa na it was not that promising atĩ athi nĩ akuona mbia to nginya umagare na wone kĩndũ ũguo nĩ imagaraga na agacoka atarĩ agacoka atarĩ tarĩngĩ 10 rĩrĩa kũndigire rĩ nĩ ndakomaga mũno kuguo nĩ angĩarĩkorire hau tũgũre mboco cia 10 tũrĩe tũkomi mũirĩtu wa gũtigĩra gĩbaũ rĩ kana hihi 10 rĩ na sacrifice ũikara gwake no ũtarĩ wĩra rĩ mũirĩtu ũcio no mũthĩ ũyũ rĩ ũngĩmwĩra atĩa hihi gwitũ gĩcagi na tuoine kuma tene na nĩ ndĩmwendete mũno ndĩmũhoyagĩra mũno na ngauga Ngai amũrathime na amũtũrie tondũ nĩ atũmire ndigecirie gwĩka abortion na atũmire ndikanyitwo nĩ depression tondũ oka twathekaga mũno ũtukũ tũkarara tũkĩaria story so nĩ atũmire ndikagĩe na stress nĩ ndĩmũhoyagĩra na ngauga etagwo Njoki Ngai akũrathime harĩa hothe hĩndĩ ĩyo nyũmba yake ya 300 kũrĩa Siramu Kayole akũ accommodate o ũguo na ti kĩndũ ũraofa aca itakire wĩra na ndĩna ndoĩ ũrĩa gũgathiĩ that's an amazing friend ũcio nĩ mũirĩtu wagĩrĩirwo gũkorwo Ngai akĩmũteithia mũno tondũ nĩ marĩa akũheire mwĩhoko na nĩ njũĩ kwĩ mwĩroreri harĩa witũ ũrerorera nĩ njũĩ he mũndũ ũraigua na he mũirĩtu hihi ũtetwo nĩ mwanake ageciria nĩ egũte mwana kana agakinya handũ akaigua nĩ ateire mwĩhoko nĩkĩo twĩ haha tondũ story no wamĩigua nĩ ũgũcoka ũthiĩ wethe Nyambu Flow mĩtambo-inĩ Facebook ũmũrore wone kairĩtu gako ũrĩa gacirĩa kairĩtu gagecaga kairĩtu gaka Ngai nĩ agateithĩtie na kana gako nita airĩtu please tukue sawa na tungoje Mungu nĩ watwarwo thibitarĩ na Ngai nĩ agũteithia nĩ wathondekwo no ndarĩ na kandi rũcinĩ warutwo nũ rũcinĩ ndarutwo ndarĩ na my brother ona rĩu akoragwo Kayole akua kugo na 17 so rũcinĩ ndarutwo nĩ mũirĩtu ũcio nĩ athiĩ ta brother yakwa so moka maruta nake na twacoka nao rĩu gacagi na ndũkariganĩrwo ihinda rĩu rĩothe mami tondũ ndoĩ kana ndĩna nda ndoĩ kana ndĩna nda tondũ rĩrĩa brother yakwa amenyire ndamwĩrire ndakanambe kuga tondũ ndarigirwo gĩcagi ndarĩ mũhonoku mũno so ndarigagwo nguinũka atĩa na ningĩ ndarora family background itũ rĩ ngona nĩ kũmahe stress andũ kwenda kũheyo mũrigo rĩu ndakirire ũguo kũu na ngĩcoka gacagi kau rũcinĩ rĩ nũ wakũrĩhĩra thibitarĩ tondũ aya nĩ ndahirwo 40 bob 40 shillings yes tondũ no nakũheo mwana nĩ bure ndiũĩ kana nĩ cotton maheire kana nĩkĩ he kĩndũ kĩetarirwo gĩũka 40 bob makĩrĩha no mwana rĩu nĩ sawa nĩ arorwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ sawa biũ na Ngai nĩ agũteithia atĩ mwana waku ndagĩrĩ na mathĩna complication na ndagumĩte athiĩte kiriniki wow rĩu mwathiĩ mwacoka Siramu kwa mũirĩtu ũyũ ĩ kana hihi wacoka kũ ndacoka kwa mũirĩtu ũyũ na ndacoka kwa mũirĩtu ũyũ ibarũa nĩ ciagĩte mũno koguo ndarĩ na wĩra no niĩ ndarĩ mwaria he andũ airĩtu twamenyanĩte nao kũrĩa estate karĩa brother yakwa ikaraga na
Umwe etagwo Sara na ndi muririkanaga nginya umuthi uyu. Riria mokire kuona mwana wakwa ri makingora ndimuhete na nguo iria ndi yakwa ri makimaka muno. Makiuga magithie mathi makigora nginya ndire irio cia muciiri iria andu makigoragirwo shopping. So mathi mokire na makiheana njute mane atatu. Hao ndahegira breakfast, lunch na supper. Yo irio njega cia muciiri. No after 2 days muritu ucio, after some days 2 or 3 muritu ucio nathiri akira mamu wao. He muritu uragire mwana na ndare ngina nguo. Mamu wendagia eduka nene muno cia nguo njega. So the following day athira mamu mokire na kwambagirie cero cigana oigire. Ciurite nguo cia mwana njega. Hindi yo ri mwana uramuoha ki within those 2-3 days mwana uramuoha ki kana hihi uramwikira ki tondu ina nguo. Ndiare nguo ciakwa nyingi nie mwenyewe personally. Na twatinangiri gicati kiki hau kia njoki. Ni twamuohaga na gicati kiu tari na fi tugacoka tukahura na riu tukakimuhana na mamirengeti mwana ithu gutiri tatheko ketheke tondu ni ndaumire hau. Murari ni tugucokereria gwiciria rugano ruru rwa Nyambura ni ruhutirie na imagine wina mwana na nduri na kindu gia kumwikira tia kindu gia kumwikira nduri nginya irio wi muciiri nduri na hinya wa kuruta wira no nduri arafu andu maraguteithia ona ti anyu na kinya undu ni uraturuta undu munene muno urateithio ni strangers andu matari anyu andu mwacamania Nairobi Ngai akamatuma ingihoya Ngai agutumire mundu turacokereria. Nitwacokereria na ati hindi yo Nyambura hindi yo Islam andu maramuteithia ti ao ni aratatu magoka Ngai akamatuma nigetha mamuteithie na mwana wake. Nyambura Yes. Undu uyu waku ri ndaigua uhutirie muno mwana riu ri ni wareherwo nguo he muritu wathi wauga ati nduri nguo cia mwana na athiera mamu wao ni mokire na mamu wao na magikindehera nguo na irio mamu wao nekite shopping akagura njahi ndengu indo ta icio na agitutigira mbia tutitie cia maguta matawa kana makara. Mamu wao ni mundu wina mbia so twatigwo kuo guo ri riu ngira brother yakwa no ere mami na mwana. So iria erire mami ri baba akimaka akira sister yake wirwa thi murore Nyambura ndigwa ni agire mwana nene ndari kundu kwega ka brother yakwa ni akiugire. So after 1 week auntie yakwa agiuka oka ri hindi ria makorire tondu ni kundu kwari na mathitima mari twari thi wa mathitima magamba gutukura muthenya undu mangigwa kuhie guothe ma high voltage. Yes Tondu nginya mwaki wa Islam ni kuigwa guiako arafu nginya kioro titagwa kioro tondu maisha mari maritu kuu na riu nona riu ni ndi muciire na Islam ni kuri mai tondu aca ha andu hari thutha tari kadem kau nyona takari sewage tondu andu macungaga mai no ndungiendire kumenya tondu no mo twanyua no mo mwanyua nginya na andu ni mahuragira hau guo ndui na mbia cia guthi kugura mai na kuri estate. So auntie yakwa ona ikumi ria mai nduri ingere na ringi ingiambite kugura kindu kingi. So auntie yakwa gikinjoy agiuka ende onire ura kuhana mena cousin yakwa USA tha ici makinjoya makindwara Rwai no ndathi Rwai ndeikara thiku ithatu mo auntie yakwa ngigwo ri araria tondu ni eraga andu aragoire kundu ndienda gukua kundu kuru. So ngimona ndienda kuinuka akinjuria urenda gutwara mwana thina-ini uria wi kwanyu mwana undu guthi kumurira thina-ini ngimera tondu no thina ucio ndarereirwo kuo reke tuthi nake thina-ini ucio. So hau niho ndambiri thabari ya kuinuka na gikinya wa kuinuka gicagi hindi no akuinukia ndainukio ni brother yakwa na cousin yakwa ucio gikinuka gutwa mwana wakwa no ndainuka ndeciragia ni ngurio ni ngunegenio ngikora mathiari nginya na fellowship mucii manjerereire na ni makenire muno tondu ndari mwiritu ngironi na ndatwara kairitu so akimenya ni agena turitu tungi na muturire wari muritu muno gicagi kianji hau no at least we moko-ini ma mamu wanyu ri at least ni uraigua nginya wina thayo ni ndaigua ndina thayo na
nĩ ndĩraigua njiganĩire tondũ nĩ gwitũ despite ũrĩa kũhiana ndona nĩ gwitũ. Na handũ harĩa hahutia mũno rĩ, ona mwĩrorei nĩ wega amenye rĩ, atĩ andũ arĩa maragũteithagia ti anyu na mwacemania Nairobi, no tata wanyu wa kuoya thikũ 2 ambia kwaria ũru waku. Nĩ tũkwenda hihi twĩrute mũno mũno mũno, ndũteithagia mũndũ nĩgetha agagũteithia, tondũ ona arata ciaku rĩ thaa ici rĩngĩ mũtiĩrĩgaine, nĩguo ona no mahoya tu he ũndũ hihi ũngĩra Ngai mũndũ ahatũke hatĩka-inĩ, kũrĩa twahota tũteithanagie. Ũguo nĩguo ingiuga andũ aitũ, na tũrathiĩ na mbere na rũgano rũrũ, na ndĩngwĩcia nĩ ũrakũmĩrĩria mũno mwĩroreri, na nĩ njũĩ nĩ ũragĩa hinya. We uma hau ũkwendaga gũte mwana, we uma hau ũkũiguaga nĩ ũkinyĩte mũico. Nĩ ndĩramenya Ngai he ũndũ arakwarĩria kũhĩtũkĩra Nyambu Flow. Nĩ kana gathaka mũno, na nĩ tũrĩ karehe show-inĩ, nĩ gathaka mũno. Kanda nĩ yahoria thimũ na yathiĩ marima, gwathiĩ atĩa? Kanda nĩ ndiacokire kũmĩona rĩngĩ, no nĩ ndamuonaga, no ndanjaragĩria. Nĩ arakuona wĩ mũritũ? Ĩni na tũkahĩtũkana. Mũkahĩtũkana ũguo? Yes. No hĩndĩ ĩrĩa KCP mwana wakwa akinya athiĩ akĩhũrĩra thimũ last year, akĩnjũria mwana performagia atĩa, ngĩmũria ũrĩkũ, tondũ ndiamũririkanaga, ndiũĩ nĩwe tũraria nake, so nĩguo anjĩrire ũcio wake, ngĩtinia thimũ rĩa mbere, na rĩrĩa kĩng'ang'i kĩoimĩrire rĩ, nĩahũrire akĩnjũria exam yauma, ngĩrigwo mĩaka ĩyo yothe atũrĩte kuo, nĩguo ndathĩnĩkire, niĩ ndiarĩ na experience nginya ngĩgĩa mwana, so ndiamwarĩirie nĩ rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩu aragũtiga rĩ, wĩna mwana rĩ, aragũtiga ona ti ndĩ na mwana tondũ wĩ mũritũ na nĩ wathĩnĩkire mũno na slam na kĩ na kĩ, na rĩu rĩ nginya irio cia kũrĩa andũ arĩ, mũndũ ũyũ arĩ stable kanake nĩ mathĩna mamũtindĩkĩte? Arĩ stable, nginya thaa ici no stable, naumĩte nginya family stable. Ũguo nĩ kũrega? Ũguo onire kairĩtu ahenie ga gĩcagi acoke akadamu. Thaa ici rĩu ũngĩmwĩra atĩa hihi, thaa ici ũngĩmwĩra atĩa mitambo-inĩ? Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, rũciũ rwa mũndũ rũkoragwo moko-inĩ ma Ngai, ndũkanamenere mũndũ ũmũthĩ tondũ ndũĩ rũciũ rwake. Ndũkanamenere mũndũ thĩna, tondũ ndarora Nyambu Flow ndĩrarora kairĩtu karathime, kairĩtu kega, kairĩtu kena Ngai, rĩu ũrĩa nake nĩ amuvire on kana ndiũĩ, ndimenyaga maũndũ make. Okay, maũndũ make no Ngai ũkĩmũteithia, na atĩ ngwĩre atĩ Nyambu Flow nĩ mũndũ mũmwe mũteithie mũno nĩ Ngai, ndũkanamenere mũndũ thĩna. That is the lesson today. Ndũkanamenere mũndũ thĩna, na harĩa ĩkagio tiho ĩgũaga, na arĩa magũteithagia ona amwe ti anyu, ona matikũĩ, mũcemanagia Nairobi, Ngai akamatũma. Nĩ kwenda ũhe mũndũ mwĩhoko harĩa, mũirĩtu ũtetwo hihi ageciria nake nĩ egũte mwana kana nĩ egũikia mwana ũcio kĩoro. Maybe wĩna mwana, ngwĩre atĩ kũgĩa mwana tiguo mũico wa mũtũrĩre, nĩ kũrĩ mũtũrĩre ũngĩ wĩ hau kabere, na ngwĩre maybe we mũirĩtu, nĩ nyonaga airĩtu angĩ gũkũ makoragwo me Nairobi matigire ciana ciao gĩcagi, wĩra wao ũkoragwo gũcine. Ngwĩre mwana waku agĩrĩirwo nĩ gũkorwo we wa mbere, ũkĩteithia we ũririkanage mwana waku ũrĩa wateithirie gĩcagi, na you have to move on. Angĩ mamenaga ciana ciao nĩ tondũ nĩ maregirwo nĩ ithe wa ciana, ũcio nĩwe mũgũtũra nake. Niĩ tarĩu ndionaga baba mwana wakwa, no nĩ nyonaga mwana wake, so ingĩamũthũirire rĩ, ndingĩmwendete na ndingĩmuonanagia ndĩmuonanagia, no nĩ tondũ ndetekire kũ move on, nake Ngai akĩingĩrĩra akĩndathima. So mwana ũcio waku nĩwe ũkoragwo na kĩrathimo gĩaku, ndũkanathure wĩra. Niĩ ndokire as a house girl, Ngai agĩcoka akĩndathima, so ndũkanathure wĩra gũkũ kũrĩa guothe ũrĩ, na wende mwana waku, na ndũkanaigue wĩ challenge nĩ tondũ atĩ we wĩ single wĩgerekanie na arĩa angĩ, ikara ũrĩa we ũrĩ. Ta rĩu rĩ, kũrĩa wokire na mwana ndũtũraga slam Nyambu Flow, ĩtiguo Ngai nĩ akũrutire kũu, ũguo Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ, na mũndũ omĩrĩrie, mũirĩtu wĩ hau omĩrĩrie mathĩna. Nyambu Flow arĩ house girl, rĩu nĩwe ũyũ, atĩ no ithuaya Ngai oete, Ngai agatũiguĩra tha ũguo tũhu. Na rĩu rĩ, ndakena mũno nĩ gũka show-inĩ itũ, show-inĩ twĩtaga Touching Lives, tũkarĩria mũndũ harĩa eigue atĩ ti mũtiganĩrie, na eigue atĩ Ngai nĩ amũteithĩtie na Ngai nĩ oyanaga rĩngĩ. Thengiũ mũno nĩ gũka kairĩtu, na rĩu rĩ tũgĩtigana rĩ, nĩ kwenda ũnjĩre hena kaũndũ gokĩte thutha ũyũ kũhana atĩa? Njetha marima nĩ tũkwaria. Thank you so much. Na tũgwetha o rĩngĩ, nĩ ũndũ gwetha mũndũ ũkaga gũkũ na kana, nĩ nyonaga nĩ kadancaga, nĩ kainaga, nĩ ndĩrenda mũke nako gũkũ. Yes, nĩgetha tũmĩrĩrie andũ harĩa. Thank you so much, na Ngai akũrathime, Ngai atwarane hamwe nawe, Ngai agũteithie na agũte kĩwango kĩngĩ, and God is faithful. That is all we can say.
Thank you so much. Mwiroreri nĩ twamenya atĩ Ngai nĩ ateithanagia rĩngĩ, Ngai nĩ oyanaga rĩngĩ from a slum to somewhere better, from kuheo irio to kwĩhe irio. I mean, God is so faithful. Ndamenya rũgano rũu rwa Nyambu Flow nĩ rwa kũhutia na nĩ rwa gũteithia kũmĩrĩria na gũthiĩ na mbere. Ndũgate mwana wĩhe hinya nĩ tondũ Ngai nĩ akũhete hinya, na ndũgacagũre wĩra ambirie as a house girl na rĩu nĩwe ũcio Ngai oyete akahota kũrĩhĩra nginya mwana wake thukuru njega. We thank God. That's why we are called Touching Lives with Irene Wams. Just go to my YouTube page, click subscribe, na nĩ ũgũkorwo ũteithĩtie ministry yakwa. Just go to my Facebook, go to my social media handle, go to my Instagram, Irene Wams, and just follow me there. Thank you so much, and may God bless you. Mũrĩ a kĩrathimo na wapenda bure. Thank you.